Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na tũrĩ o mwena-inĩ wa YouTube na mwena wa Facebook, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no ndĩretĩkia maũndũ macio mangĩ mothe no megũcokereria, na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arokũririkana, na Ngai akĩndirikana akũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ngwenda tũcokerie Ngai witũ ngatho, twĩre Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na tũrũgame na ibuku tũrũgamĩte narĩo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 20. Mwathani arogocwo. Ndĩrageria kũrĩeherera ngakora norĩo rĩ mũtwe, norĩo rĩ kanua-inĩ, na nĩ wega gũthiaga na ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 20, tũthiĩ na mbere na mahoya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩroiga atĩrĩrĩ, na twĩ mahoya-inĩ, Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, Jehova arokwamũkĩria. Jehova aronyamũkĩria mũthenya ũrĩa ndĩ hatĩka-inĩ. Jehova aroamũkĩria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu rĩrĩa me ruo-inĩ, ona rĩrĩa me hatĩka-inĩ, Jehova aromamũkĩria. Jehova arokũririkana riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku. Jehova arotwarana hamwe nawe rĩrĩa kwĩ riũa ona rĩrĩa kũrĩ mbura. Ũyũ mũtheru wa Isiraeli ndegũkũrekia guoko na ndegũgũtiganĩria. Ngai ũyũ ndegũtũrekia moko maitũ. Ngai ũyũ ndekũndekia guoko na ndekũndiganĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ wa Ngai gũkwarahũra na ũhoro ũyũ wa Ngai gũkũringaringa, ndegũgũtiganĩria na ndegũtiganĩria. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation yaku atĩ ndwĩtũtiganĩria, nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokoiga handũ haraihu na igũrũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai wa Jakubu, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai wa Isiraeli rĩronjiga handũ haraihu na igũrũ, rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, rĩrokũiga handũ haraihu we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩrokũririkanĩra maciaro ma nda yaku, rĩtwa rĩrĩ rĩrokũririkanĩra mbegũ cia kuma mũthirimo-inĩ waku, rĩtwa rĩrĩ rĩrokũririkanĩra miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, na rĩkũririkanĩre njiarwa ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrotũririkana na ũtũige handũ haraihu na igũrũ, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ shaitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, Ngai ũrotũiga handũ haraihu na igũrũ. Ngai ũronjiga handũ haraihu na igũrũ. Thũ cia mũndũ imũthingatĩte o makano-inĩ make. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai ũyũ arotũiga handũ haraihu, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Ũrimũ wa mũndũ, ũũgĩ wa mũndũ, ũmenyo wa mũndũ, Ngai nĩ akũĩ na ũrimũ waku, Ngai nĩ akũĩ na ũũgĩ waku, Ngai nĩ akũmenyete na ũmenyo waku. No ngatĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ ũũgĩ na ũtaũku iria arekagĩrĩria arekagĩrĩria harĩ mũndũ na harĩ kĩgongona kĩa Ngai ikoragwo irĩ cia Roho Mũtheru. Naguo ũyũ Roho Mũtheru nĩguo nĩwe ũhetwo wathani wa gũkũ thĩ gũtũruta na gũtũthomithia. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, akũrute na agũkũranĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akũrute na agũthomithie nginya maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩgetha akũguũrĩrie na akuonie njĩra iria ũbatiĩ nĩ kũgera. Andũ manetua arata aku, andũ manetua nĩ makwendete, no nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku marahũthĩra, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku mendete, nĩ tondũ nĩ marĩaga na nĩ manyuaga moka gwaku. No Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũkũiga handũ haraihu na igũrũ, nĩ rĩgũtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikanathire na gĩtikanage cama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe nawe. Wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake hamũre, agĩgũtirĩre agĩgũtirĩrĩre arĩ kũu Sayuni. Ũteithio ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa andũ ake nĩ ũteithio wa kũmohora, na ũrekereirie arĩ harĩa hake hamũre. Ũteithio na riri wa Ngai nĩ mũrekererie ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai witũ nĩ ohorete andũ arĩa marĩ ake, na Ngai witũ nĩ egũkũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũteithio ũyũ na ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ na kuohorwo gũkũ kũrekereirio nĩ Jehova arĩ harĩa hake hamũre. Mwathani arogocwo. Agĩgũtirĩrĩire we ũtekũmenya arĩ kũu gwake Sayuni. Naguo ũyũ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene. Ũhoro wa hitho ya Ngai, ũhoro wa gũtirĩrĩrwo nĩ Ngai, ndũguũrĩirie andũ othe. Wĩ mũtirĩrĩre nĩ Ngai, wĩ mũmenyerere nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Agũtũmĩire ũteithio wake arĩ harĩa hake hamũre. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona korwo nĩ tũguũrĩirio kana tũtiguũrĩirio, tũkũrũgama na kiugo gĩkĩ, twĩre Ngai arotwamũkĩria mũthenya ũrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrotũiga handũ haraihu mũno na igũrũ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ, nĩ rĩtwa rĩa Ngai mũtugi, nĩ rĩtwa rĩa Ngai mũheani. Ngai ũyũ ĩtĩkĩra gũtuohora na gũtũtũmĩra ũteithio ũrĩ harĩa haku hamũre. Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtũtũmĩra ũteithio ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ũteithio ũrĩa ũngĩtũteithia naguo kĩroko gĩkĩ nĩ gũtuohora mawaganu-inĩ, nĩ gũtuohora mehia-inĩ, nĩ gũtũtua ciana ciaku, nĩ gũtũtua ciana ciaku, na ũtũtue ciana cia ũthamaki wa igũrũ. Andũ nĩ marerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, na andũ nĩ maregwatĩra thahabu na betha, na andũ makarara ũtukũ na mũthenya magĩcicaria. No ririkana ũrahang'a na kĩndũ gĩa gũthira. Indo iria ciothe ũhetwo nĩ Ngai, ririkana nĩ cia gũthira. Kĩrĩa gĩothe ũhetwo nĩ Ngai, ririkana nĩ gĩa gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa Ngai egũkũhe gĩa tha na gĩa thayũ nĩ gĩa gũkuohora ume mĩnyororo-inĩ ya mehia, nĩgetha agakũhotanĩre na agakũhe muoyo wa tene na tene. Tiga mbara na indo cia thĩ, tiga mbara na mĩgũnda, tiga mbara na manyũmba. Iguĩrwo tha nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, njiguĩrwo tha nĩ Ngai, menye indo ciothe nĩ cia Ngai, menye hinya wothe nĩ wa Ngai, ũtorania wothe nĩ wa Ngai. Ũgĩtũtirĩrĩire ũrĩ kũu gwaku Sayuni, Ngai witũ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ ake. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga gatatũ, reke twambe tũigue rwĩmbo, na rwĩmbo rũrĩa tũkũigua ũingĩre mahoya-inĩ, wĩre Ngai nĩ ngatho tondũ ndanakũrutĩra magongona na nĩ ũmamũkĩrĩte, ndanakũrutĩra mahaki ma njino na nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjigua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũndirikana. Ũgĩe na igongona rĩa kwambararia Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra ciringi yakwa ndanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nacio ciakwa iria ihurunjĩtwo nĩ ngoma rũcinĩ rũrũ ndaciĩtia moko-inĩ makwa, tondũ thigino yakwa ti ya gũthakwo nayo nĩ caitani, thigino yakwa ti ya gũthakwo nayo nĩ ahoi mĩhianano, mbeca ciakwa ti cia kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa aganu. Wĩtie kĩrĩa gĩaku ũrona nĩ kĩũrĩte, na wĩtie kĩrĩa gĩaku ũrona nĩ ũtunyĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩririkania Ngai ũhoro wa magongona marĩa tũrutĩte, na tũkĩhoya Ngai tũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũririkana, na tondũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ kũrĩ na ũndũ egwĩka, tondũ nĩ tũregete na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngetĩkia indo ciaku itikũrĩo nĩ amena Kristo, na itikũrĩo nĩ diviners, na itikũrĩo nĩ andũ Ngai atathurĩte na akamũra, itikũrĩo nĩ athondekani, na athondekani nginya kĩroho itikũrĩo nĩo, itikũrĩo nĩ mandagĩtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igũtungata Ngai, Ngai ũrĩa mwĩhokeku na Ngai ũrĩa mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũheo rwĩmbo na tũkĩina rwĩmbo rũrũ, o mũndũ ambararie Ngai wake na ũtuĩke wa kũmũririkania na kũmwĩra nĩ thengio nĩ kwamũkĩra mahaki makwa ma njino, magongona makwa, gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi, ithaa rĩrĩ mathaa maya merĩ ndutaga nĩ igongona, nĩ thengio nĩ kũrĩamũkĩra na kũndirikanĩra ũndũ-inĩ ũcio. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Gĩthĩnjĩro akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aroneneha mũno no areka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno iria Ngai witũ arekagĩrĩria arorekereria igũrũ rĩaku, arorekereria igũrũ rĩakwa. Gĩa na thayũ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ũrogĩa na thayũ wa Ngai na ũrogĩa na hinya wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ aroririkana ndagĩka ĩmwe tu warutire ũgĩikara thĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ aroririkana o ndagĩka ciaku 50, 30, 20 warutire ũgĩkorwo wĩ maru-inĩ mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta, mahaki mothe marĩa ndanaruta, Ngai witũ aromaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtungata wothe ũtungatĩte, ũrĩ mũnene ũrĩ mũnyinyi, ũrotũma ũririkanwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, akĩririkana andũ arĩa endete na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Ariũ na arĩa ithe witũ, mahaki manyu, mahaki maitũ, Jehova aromaririkana. Na tondũ tũmarutĩte tũtarĩ na ũhinga ngoro, tũmarutĩte tũtarĩ na meciria mathũku, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Na ndũkanae kũira igongona o rĩothe wanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ndũkanae kũnyarara kĩndũ o gĩothe wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Comment wana make ndũkanae kũmĩira, tondũ maandĩko marĩtie ũhoro wa andũ arĩa macokagia andũ njĩra ya igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aroririkana igongona rĩaku, Ngai aroririkana mahaki maku, Ngai aroririkana na igue tha nĩ kwĩrutanĩria kũrĩa wĩrutanĩirie. Ũkĩenda wone wĩra ũyũ nĩ warũgama, ũkĩenda ũnyitĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete ta mũrĩithi na ta ndungata ya Ngai, hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tondũ nĩ ũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ, Ngai aroririkana mahaki maku mothe. Comment wana make ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ nyandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Kũnyitĩrĩra wananyitĩrĩra maru-inĩ hitho-inĩ, mũthenya ũcio nĩ mwandĩke mũthenya wa kĩririkano. Nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo mũno. Ngai aririkane rũciaro rwaku, Ngai akũririkanĩre ciana ciaku, cianake na ciana cia airĩtu, na Ngai akũririkane we oro ũguo ũtariĩ, tondũ nĩwe Ngai oĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ na magongona mũrutĩte maritũ, nĩ kũrĩ na wĩra mũrutĩte, wĩra wa Ngai. Kũrĩ manatũmwo magatũmĩka, kũrĩ manetwo magoka. Ũcio nĩ ũtungata wa Ngai. Ngai arokũririkana na Ngai akũhotanĩre. Na tondũ Ngai nĩ arekereirie hinya wa ũhotani, ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake. Na nĩ mũĩ ũrĩa twambĩrĩirie gĩthomo tũthomete tũkĩte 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 nginya gũkaritũha, nginya ũmũthĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ndĩraria ũhoro wake. Ndĩraria ũhoro wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ngũririkana mũthenya Ngai aheire marĩtwa ma andũ maigana ũna, nginya ndigagwo nĩ nakũ na nĩ atĩa. No thutha wa mũndũ kũigua mũgambo wa Ngai, Ngai agathĩkĩra, andũ acio magathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Kwĩna ũndũ ndikuona kĩhoto kĩega Gĩa kũgiria Ngai akũrathime. Ndikuona wagĩrĩire kwaga kũrathimwo. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ mĩoyo ĩkinyagĩrwo na hinya, kũngĩkinyanĩra kũrĩ mĩoyo ĩrũagĩrĩrwo, ta ũrĩa Musa arũĩrĩire Isiraeli, akĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, akiuga Ngai wona wanina andũ aya, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ itirĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ngai wona waharagania kĩrĩndĩ gĩkĩ, hinya waku nĩ ũkwaga, ũtorania waku nĩ ũkwaga. Ngai ũkĩrũgamia wĩra waku, na ũgĩthura na ũkĩamũra, na ũkĩrekereria kĩrĩa ũnyitĩte kĩa andũ aku, ndũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Gũtiramakania mawonje na mawathe marĩa twĩ namo. Gũtiramakania kana nĩ tũratondoira ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gũtiramakania kana nĩ tũrathua kana twĩna wonje wa mwĩrĩ. Haijalishi. No nĩ ũiguĩte na gũtũ gwaku, nĩ wonete na maitho maku, na moko maku nĩ matambũrũkĩte, na magatambũrũka harĩa magĩrĩire. Iyo rĩ, nĩ matambũrũkĩte. Ira rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ matambũrũkĩte. Ũmũthĩ na rũciũ rĩ, no megũtambũrũka. Ndikuona kĩhoto gĩa kwaga kũrathimwo nĩ Ngai, gĩa kwaga kũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Korwo no ũtaũkwo, korwo no ũnyite ũrĩa ndĩroiga, nĩ gũkena ũngĩkena nĩ tondũ wĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mekũhonokio nĩ Jehova Jireh. Wĩ gatarũ-inĩ na wĩ guoko-inĩ kwa andũ arĩa Ngai ekũhonokia. Nĩ ũtaranĩirio na nĩ ũturanĩirwo na andũ arĩa Ngai endete. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũiguĩte na ũgathĩka. Gwathĩka tu, wathĩki ũcio andũ aingĩ matikoragwo naguo. No we tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na ũkawathĩkĩra, Ngai ũyũ arokũririkana. Na ihaki rĩothe ũrutĩte rĩa njino, magongona mothe ũrutĩte, marĩ manene marĩ manyinyi, kwĩrutanĩria ũrerutanĩria mũthenya na ũtukũ, Ngai witũ arokũririkana. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũngana na andũ ogĩ na andũ akĩgu. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkaamũrwo, ndũkae kũhĩngwo nĩ mũndũ. Ndũkae gũtigithĩria gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka, matua maku nĩ matuĩke matua maku. Matua maku nĩ matuĩke maku, matigatuĩke manyu. Mwathani arogocwo. Na matua marĩa ũgũtua mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, megũteithia nginya rũciaro rwaku. Matua maya ũtuĩte mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, megũteithia nginya andũ aku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ tũkwambararie rũcinĩ rũrũ. Ona mbara ciaingĩha, ona ruo rwaingĩha, Jehova ona twagererio mĩigua-inĩ, ona twagererio marima-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhoti witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtaragarũrũka. Ngai ririkana mahaki mothe marĩa ndanarutĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndirikanĩra wĩra wothe ndanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ndũgatuo wa tũhũ nĩ andũ, reke ndũgatuo wa tũhũ nĩ ndaimono. Jehova, ririkana igongona ndanakũrutĩra rĩgagũkenia ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndikwenda Ngai kĩgongona kĩa mũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndikwenda ũriganĩrwo nĩ mũtumia wakwa. Ndikwenda ũriganĩrwo nĩ ciana ciakwa. Ndikwenda ũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnengerete marĩ ciana cia kĩroho. Nĩ a bamĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ arata akwa Ngai. Mũthamaki wa athamaki, tũtirĩ ngarari na ndungata ici, maririkane no matoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, cia athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Aroririkana mahaki mothe marĩa mwanaruta, agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ihaki rĩrĩa ũrutĩte rĩa njino, rĩrĩa wĩharĩrĩirie kũruta, Jehova nĩ arĩamũkĩrĩte. Already, ngoro-inĩ yaku Ngai nĩ aramĩona, meciria-inĩ maku Ngai nĩ aramona. Na Ngai nĩ akũrathimĩte na wĩ mũthare, wĩ mũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Nĩ ngoretwo na mawĩra ma andũ aingĩ mangĩona ingĩtarĩria ariũ na arĩ ithe witũ, tiga tũmenyanĩte na inyuĩ wega, mũngiuga nĩ gwĩtua. Mwathani arogocwo. Mangĩona no uge ĩhĩ, nĩ magwetherera. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ tũrutĩtwo mũthingi-inĩ wa gũturĩinia andũ moke marute mawĩra, nĩ tuohoretwo mũthingi-inĩ wa gũturĩinia andũ moige nĩ arwaru na nĩ mahona, nĩ tũrutĩtwo mũthingi-inĩ ũcio tondũ wa kwĩhoka Ngai mũtheru, tondũ wa kwĩhoka Ngai mũthingu, tondũ wa kwĩhoka Ngai wa ũhotani. Onawe we wĩ ũira gũkorwo ũrĩ ũguo ũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũhana nĩ ũrĩ na ũira ũngĩruta, nĩ ũrĩ na ũira ũngĩheana wa ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũhonia meciria na ngoro ona mwĩrĩ ũyũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtua matua mega na marũmu marĩa ũtũhotithĩtie gũtua ma gũgũtungata, nawe ũgatũririkana na ũgatũhotanĩra. Ũgima wa mwĩrĩ ũyũ tũhetwo, tũhetwo tũgocithie Ngai, na ndwĩkua na ndwĩthira, ndiĩkua na ndiĩthira, mĩbango ya Caitani ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, injiri ti gũcoka ĩracoka na thutha, nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere, na ĩrathiĩ na mbere ĩritũhĩte, ĩrathiĩ na mbere ĩritũhĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ ehande wega, wĩhande wega ta Jesu, wĩhande ta mũndũrũme. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũkwambĩrĩria kũhunjia injiri, tũtihunjĩtie. Nĩ hĩndĩ ũrethagathaga kũhunjia kiugo kĩa Ngai we ũrona ta ũhunjĩtie, ndũhunjĩtie. Aca, rekei twĩharĩrĩrie, nĩ tondũ igũrũ kũrĩ na ũrĩa rĩbangĩte, nĩ tondũ Ngai witũ kũrĩ na ũrĩa abangĩte. Tũtikae gũconorithia rĩtwa rĩrĩ, tũtikae gũconorithia rĩtwa rĩrĩ rĩa ũrĩa watwĩtire, tondũ nĩ etĩkĩrĩte mahaki maitũ. Mwĩrĩ ũcio waku gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai nĩ kĩama, tondũ nĩ wamũrĩte we na ũkaũtua hekarũ ya Ngai, nĩ wamũrĩte we na ũkaũtua kiugo gĩa kũhingĩra kĩrĩa gĩothe kĩega kĩneanĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ngoro ĩno yaku nĩ ĩtherete na ĩkahota gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ aroeka maũndũ manene na Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Ngai witũ aroigua na nĩ aiguĩte gũthaithana gwaku. Ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkahenio nĩ ndũrĩrĩ, ndũkahenio nĩ diviners. Nĩ njũĩ andũ nĩ maikĩtio igeranio-inĩ nditũ na angĩ makagwa, no ndũgwĩte ũgatiganĩrio nĩ Ngai. Ũgwĩte nĩ tondũ ndũrĩ ũrakũrana mahinda na mathaa, tondũ ũkũgererio o wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, ũkũgererio o ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata. No Ngai nĩ atũrehere moko-inĩ maitũ o andũ arĩa matwagĩrĩire, biacara-inĩ citũ, mĩrutĩre-inĩ itũ ya mawĩra, tũtikae kũhĩngwo mwena ũcio. Mwathani, ti ithuothe tũngĩtoria ta Danieli. Mwathani, ti ithuothe tũngĩtoria ta Shadraka na Meshaki na Abednego. No tondũ andũ aya nĩ magerete igeranio-inĩ nditũ, herete mawĩhia na mawaganu mao, Mwathani Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maririkane, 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 na ndũkareke matorio nĩ thĩ, kana indo ciao ihurunjwo nĩ thĩ, kana meciria mao mahagaige, monithio ta mataratungata Ngai wa igũrũ. Ngai witũ ũromaririkana na ũmahotanĩre. Ngai, riũkia thamiri cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ riũkia thamiri ĩno yakwa. Nĩ ngũririkana mĩgambo mĩingĩ warĩtie matũ-inĩ makwa igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngũririkana draft ũnjoreire. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũhithĩte ũndũ ona ũmwe ndundu. Nĩ ngũririkana marĩtwa neanĩte na ũkamandĩka na capital letter. Ngai witũ nĩ thengio tondũ thiri ici ciothe nĩ ciaku na ũtorania ũyũ wothe nĩ waku. Na ũrĩa ũharĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtungate, nĩ ngũgũtungata. Ndungata ici ũrĩa iharĩrĩirie igũtungate, Ngai aya nĩ megũgũtungata, nĩ megũgũkenia na nĩ megũkũgocithia. Nĩmĩ ciao ikĩruta ũira Jesu nĩ mwathani, ona mĩĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩanĩrĩra na ĩkiuga Jesu nĩ mwathani. Mĩĩrĩ ĩno ĩkĩruta ũira Jesu nĩ mwathani, ciĩko igũkorwo ikĩanĩrĩra cikiuga Jesu nĩ mũhonokia na Jesu nĩ mwathani. Rũrĩmĩ rũkĩaria ũhoro wa ũthingu na ũtheru, mĩĩrĩ ĩno ĩgũkorwo ĩiyũrĩte ũthingu, ciĩga cia mwĩrĩ igũkorwo cihũrĩte ũthingu, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo ũrutĩte mwĩrĩ ũcio waku ũtuĩke igongona, ũkawagithia toro ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ sacrifice, ũkagithia mwĩrĩ ũyũ toro. Ngai arokũrathima na akũririkane. Wendo ũcio ũrĩ naguo wa kĩgongona kĩa Ngai, Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta reke njũke hanini ũhoro wa wathĩki. Wathĩki. Wathĩki nĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo twĩ kĩgeranio-inĩ kĩa wathĩki. Ndũngĩnina thikũ igĩrĩ ithatũ ũtaikĩtio kĩgeranio-inĩ kĩa wathĩki. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Na nĩ tũkwendwo tũgĩe ngoro ya kwĩnyihia na ya gwathĩka. Tondũ wathĩki maandĩko moigĩte nĩ mwega ona gũkĩra kĩ magongona. No wathĩki nĩ ũiraga na ũkaũhũthia. Na rĩrĩa Ngai arathomithagia ũhoro wa kiugo wathĩki, nĩ kũmaka ndĩramakire. Ndĩronire ona niĩ ndirĩ mwathĩki. Ndũkone tarĩ we ndĩrera, ndĩrarĩria nginya ngoro ĩno ya gĩthirĩ ĩgĩe ĩtuĩke ngoro njathĩki, mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke mwĩrĩ mwathĩki, ona niĩ nduĩke mũndũ mwathĩki, tondũ ndirĩ mwathĩki. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ maingĩ, 75% wathĩki nĩ ũkuĩte area nene mũno. Wathĩki nĩ ũkuĩte area nene mũno. Nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ, twathĩkagĩra anene aitũ no tũtiathĩkagĩra Ngai. Twathĩkagĩra arĩa matwandĩkĩte no tũtiathĩkagĩra Ngai. Twĩtigagĩra arĩa matwandĩkĩte no tũtiĩtigagĩra Ngai. Na ndũgirĩtio nĩ maandĩko gwathĩkĩra ũcio wĩ igũrũ rĩaku. Maandĩko nĩ maheanĩte hinya ũcio. Na ũkĩruta wĩra nĩ wĩrĩtwo ũkaruta wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra. No wathĩki ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo, ririkana nĩ wathĩki wa kũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai. Ndũnerwo ũnyarare mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku kana ũnyarare mũndũ ũcio wĩ thĩ yaku. Wathĩki ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo nĩ wathĩki wa mĩkĩre-inĩ ya maũndũ mothe marĩa wĩkaga ma kũmũgocithia na kũmũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Kiugo wathĩki nĩ kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kĩritũ makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Na wathĩki andũ aingĩ nĩ mekũgwĩra ho, andũ aingĩ nĩ megũtigĩrwo na thutha ho, na ndũririkanaga kana nĩ ũremire kana nĩ wathĩkire. Caitani nĩ ehithĩte kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa wathĩki harĩ andũ a Ngai. Ta rĩu Ngai angĩgwĩta na agũthure na akwĩhokere kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, gũkoragwo ũingĩrĩte ho thaa 10, ũcio nĩ wathĩki. Gũkoragwo ũingĩrĩte ho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũcio nĩ wathĩki. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũcio nĩ wathĩki. Na nĩ wathĩki wa ũtungata. Na nĩ kũrĩ andũ meheragio wathĩki-inĩ ũyũ matekũmenya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ meheragio wathĩki-inĩ ũyũ matekũmenya. Na nĩ kũrĩ andũ marũagwo nao nĩ ndaimono mathaa 24 nĩ tondũ wa wathĩki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũgakoragwo ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, ũkarigagwo maroima nakũ, we na wĩ mũhonoku. Nĩ kĩgeranio kĩa wathĩki tondũ wĩ mwathĩki. Na nĩ kĩritũ na niĩ no nemwo nĩ gũgũtaũrĩra, no Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩremwo. Andũ aingĩ managerera challenges nĩ nditũ tondũ nĩ athĩki. Gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Gwathĩka. Gwathĩka nĩ igai. Hena igai mũgairwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ gwathĩka, ndĩramakire mũno. Ndireciragia nĩ igongona. Ona niĩ rĩ, ndireciragia nĩ igongona gwathĩka. Ndirecirĩtie nĩ igongona ariũ na arĩ ithe witũ gwathĩka. No nĩ igongona, ndĩroiga ũguo nĩgetha ũnyite, nĩ igongona iritũ mũno ũrutaga rĩa gwathĩkĩra Ngai. Harĩ igongona rĩngĩ mũrutaga mũtekũmenya. Tambai mũige ũhoro wa mbeca kando, na ndinakiuga mũtikarute mbeca tondũ no irakĩbatarania. He igongona rĩngĩ mũrutaga mũtekũmenya, na rĩu igongona nĩ rĩgũtũma na nĩ rĩtũmĩte, nĩ rĩpurĩte pati nene mũno ya gũtũma mũririkanwo nĩ Ngai. Wendo wa kĩgongona. Wendo ũcio wa kĩgongona, rekei ndĩmwĩre, ti niĩ njĩkĩrĩte thĩinĩ wanyu, nĩ Ithe wa muoyo, nĩ Ũtatũ Mũtheru. Ũkaigua atĩ ona gũtarĩ mahoya ma rũcinĩ ũraigua ta ũrambũrũrũka. Kwanja kũrĩ ũmwe ũrarakarire aranjĩra nginya magũcokera, ĩhĩ nĩku, ĩhĩ hau ti hega. Mũndũ aranegena na nĩ kiugo kĩa Ngai aranegena, ũkamenya rĩu nĩ inegene rĩa ũtungata, ti inegene rĩa ũru, nĩ inegene rĩa wendo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa andũ. Na nĩ ũĩ wendo ũcio ũheanagwo nĩ Ngai. Ngai agakũruta nyĩmbo-inĩ cia, nyũmba-inĩ cia mĩtheko na cia mathekania, na nyũmba itiganĩte cina ũrutani mũingĩ. Ngai agakwĩhokera wendo wa kwenda kiugo gĩake na kwenda kĩgongona kĩa Ngai. Rĩu nĩ igongona. Na wona andũ makiuga Bishop nimekumiss, Sena Njoki nimekumiss, anikari ũguo nĩguo kũrĩ Samuel Gitau. Haiya, ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ nĩ wendo ũrehetwo nĩ Ngai, na nĩ wendo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No ririkane tũrĩ o mahoya-inĩ, ũkaiguaga ĩhĩ na ũkaigua he kĩndũ waga. Ta reke hũthĩre andũ arĩa mahũthagĩra indo cia kũmathũkia mĩĩrĩ na meciria, na andũ arĩa mananyua njohi na arĩa mananyua bangi na thigara nĩ megwĩtĩkania na niĩ. Mwĩrĩ ũcio nĩ ũthiaga ũkamenyera kĩrĩa ũrahũthĩra. Atĩ ũtanyuĩte ũkonaga nginya ũngĩ nĩ arainaina. Ona magĩtwarwo rehab atĩ njĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mathiaga makaheo kanini kanini, nĩ kũreduce kareducagwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ njohi ĩyo nĩ yamenyerire mwĩrĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩmenyerete thĩinĩ waku, na gũkena na kũrathimwo nĩwe. Tondũ rĩrĩ, kotanogaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ wendo ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, na ũrĩa wohithanĩtio naguo na kĩgongona kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jehova aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta, nginya ihaki rĩa wendo Ngai arĩririkane. Ihaki rĩa wendo Ngai arĩhotanĩre, tondũ nĩ ũrĩ wendo mũingĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũrĩ wendo mũingĩ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrĩ wendo mũingĩ wa kũrutwo kiugo kĩa Ngai. Na ta reke ngwĩre, haiya, haha harĩ andũ ona mangĩhunjia gũtũkĩra. Harĩ andũ ogĩ no hĩgĩrĩru wĩra-inĩ ũyũ, no Ngai akamanyihia na akamahe matũ ma gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakorwo ũrathomithia andũ athomu gũgũkĩra. Mũrahoya na andũ nginya mena thauti njega kũngĩra. Andũ mangĩtua gũthoma kiugo kĩa Ngai haha no mathome wega kũngĩra. No Ngai agakwendithia niĩ ona wĩ igũrũ rĩakwa. Mathomo-inĩ, ũtungata-inĩ, Ngai agakũnyihia nani akanyihia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanatuĩke mũnene. Nĩkĩo Jesu atwĩrire na akĩra arutwo ake, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ igongona rĩngĩ njĩrĩte Ngai akorwo akĩririkana andũ ake nĩ tondũ warĩo. Nĩ kũrĩ mwambĩrĩirie nao na nĩ manogire, tondũ nĩ makorire matiragwetwo woro-inĩ. Mokĩte magwetagwo atumia atungu na aceke, athuri atungu na aceke, anake airũ na erũ. Nĩ mokĩte magwetagwo nĩgetha magĩe igweta na magĩe ngumo. No maga kũgwetwo ũndũ ũcio ũgathenga, tondũ mokĩte gwetha ngumo. No arĩa mokĩte gwetha Ngai nĩ maririkanĩtwo nĩ Ngai. Ti marĩtwa manyu mũrehete woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau. Na nĩkĩo Ngai ũyũ akwĩhokagĩra nginya bundles. Nĩ ndona ũmwe witũ andĩka ũguo, ndũrĩ waga ona ũkarigwo ciumaga kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ndũrĩ warengerwo internet. Na ithuĩ arĩa tũmũheaga ũhoro nĩ tũrengagĩrwo, nĩ ũkoraga nĩ tũrengeirwo. Na we ndũrĩ warengerwo nginya ya gũtũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũreka kaĩ mũthĩ mũtaroka. Nĩ ndĩranegenerio nĩ mũthuri ũmwe kuma USA na ndĩrakena mũno. Anje ĩhĩ ĩhĩ ĩhĩ, gũtingĩikara ũguo bishop, gũtigũikara ũguo, nĩ ndarega. You see, ũrona te hau. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, thikũ igĩrĩ haiya ndĩrona haiya ĩanga andũ, you see, ndĩrona nĩ wendo. Na Ngai nĩ aranjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũconfirmĩra wendo ũrĩa andũ aya makoragwo naguo. Ngeciria ngũconfirmĩrwo atĩrĩrĩ, kũndũmĩra tũ message twa love, twa I like you, nĩ tũke, ticio ndĩratũmĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩratũmĩirwo rĩrĩ message cia kũnegena. Ngai araconfirm njugu nĩguo nĩguo ndĩrendaga gũkuonia wendo ũrĩa andũ aya makoragwo naguo. Ndĩrahũrĩirwo thimũ ĩtarĩ ya prayer request ira, ira ndinanyita thimũ na ĩmwe ya prayer request. Atĩ ndĩrenda ũndirikane na mahoya. Tondũ mũirĩtu wakwa, atĩrĩrĩ, kaĩ mwĩkũ? Ndinona Reverend Rachel, ndinakuona, kaĩ mũthiĩte kũ? Nganya ngarigwo atĩrĩrĩ, haiya. Ũguo nĩ kũrĩ na andũ arĩa mahe tũhetwo matũrore. Tondũ nĩ ũĩ, nĩ inyuĩ tũhetwo mũtũrore. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ me haha matamenyanagia, matimenyaga kana nĩ mũkire kana mũtinoka, na nĩ a Ngai. Matimenyaga kana nĩ mũingĩrire kana mũtinaingĩra. Matirĩ rũu ũingĩre, wage kũingĩra. Na ciana icio ciothe nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makamaka nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, onawe rĩ ũkaga kũhũthia ũndũ ũcio Ngai akũhete. Na angĩkorwo na niĩ nĩ ndĩraũhũthagia, ndikaũhũthia rĩngĩ na Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ndĩraũiraga, ndĩrahũthĩra angĩkorwo. Angĩkorwo nĩ ndĩrairaga ũtungata ũyũ, Ngai ũndekere ndikae kũũira hĩndĩ ĩngĩ. Na ndikanae kũũnyarara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra gũtirĩ message ingĩ tũranyitire, gũtirĩ ndũmĩrĩri ingĩ tũranyitire. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia inegene. Na ũranegenio nĩ mũthuri, ũkanegenio nĩ mũtumia, na akamba gũkwĩra mĩaka yake nĩgetha mũtikae gũcokanĩria. Hello, niĩ ndĩ mũthuri na ngoragwo kũna-ĩ, na ndĩna mĩaka 72. Rĩu ũngĩigua mũndũ akwĩra mĩaka yake, ũkamba ũkaruta yaku hau. Rĩu ũkamenya ũcio nũ ũraria nake. Hallelujah. Niĩ ngĩigua mũndũ wothe akĩaria na niĩ angwetera mĩaka, ndigũkũhitha, nyambaga kũrutithania yakwa na yake, rĩu ngakĩnyiha. Onokorwo nĩ ngũthiaga ngarũgama. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, kwanja angĩ mangenagia mũno tondũ manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, gĩthirĩ, kaĩ mwĩkũ? Bwana asifiwe sana. No ririkane tũrĩ mahoya-inĩ na ndĩrenda tũmenyere mahoya ũrĩa mũĩ. Nĩ tũkũgĩa na ũgĩ tũtikanatahwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta kagira ihaki rĩrĩa rĩa njino. Wendo ũcio nĩ ihaki, Ngai aroririkana. Ruo rũu wĩna ruo nĩ ihaki, Ngai aroririkana ihaki rĩu. Kũrigwo wĩra wa Ngai ũngĩthata atĩa? Kũrigwo wĩra wa Ngai ũngĩrũgama atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihaki rĩa njino. Wendo ũcio wĩnaguo nĩ ihaki rĩa njino. Wathĩki ũcio wĩnaguo nĩ ihaki rĩa njino. Bwana asifiwe sana. Gwathĩka tu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania. Nĩ igongona rĩngĩtũma ũhingũrĩrwo njĩra ũtoĩ na nĩ gwathĩka. Ngai arotũririkana. Ngai aroririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai witũ arotũririkana. Ngai arondirikanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ngai arondirikana. Na angĩkorwo Ngai nĩ wonete wathĩki wakwa, Ngai ũtwarane hamwe nani. Angĩkorwo nĩ wonete wathĩki wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, Ngai ũrotwarana hamwe nao. Andũ aya nĩ mehokekete na maũndũ mao. Andũ aya nĩ mehokekete na mathaa mao. Andũ aya nĩ mehokekete na wendo ũrĩa monanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai maririkane no matoranĩrie. Kamũraini ga kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Nĩ njũĩ ũkoretwo wĩ mahoya-inĩ, ũkoretwo ũrĩ ũtungata-inĩ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ngai arokũhe ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda. Ngai agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũhĩgĩrĩire thĩinĩ wamo, ũgetara we. We wĩ Milika Gĩtaũ ũgetara, we wĩ Benedita Ndegwa ũgetara. Ũgetara ũkamenya atĩrĩrĩ, ndetara na ũgĩ wakwa ndoiga atĩrĩrĩ, ngwĩka ũna na ũna, ngũruta wĩra mũna na mũna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngũhingia ũndũ mũna na mũna, ũndũ wĩtarĩte. Na ũndũ wa gwĩtara nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ Ngai ũkoragwo agwĩtĩte kamũcemanio. Ũndũ wa gwĩtara nĩ Ngai ũkoragwo agwĩtĩte kamũcemanio. Na ũndũ wa kwĩrwo na ũgeka nĩ wathĩki mũnene mũno na kwĩnyihia kũnene mũno. Wathĩki ũcio wa kwĩrwo ĩka ũũ na ũgeka nĩ wathĩki na kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Macio makoragwo marĩ magongona merĩ manyitanĩte. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda. Ndũkone to ũhĩtĩtie njĩra. Ndũkaigue ta ũrĩtwo nĩ hinya. Ndũhĩtĩtie njĩra. Ndũhĩtĩtie njĩra. Mwathani arogocwo. Agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Tondũ we ndũngĩgarũrwo nĩ mũndũ. Andũ arĩa magarũragwo nĩ andũ nĩ ũru mũno. Andũ arĩa mũndũ wothe ũgarũragwo nĩ mũndũ nĩ kĩndũ ũgwati. Na nĩo metagwo mĩgarũ na arĩa matithagia. No nĩ tũkĩrĩtwo nĩ mũini wa rwĩmbo gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Mũndũ wa kũgarũrwo nĩ mũndũ atĩ tiga gwĩkaga ũũ, ai. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkũruta arakũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, ti gũkũingĩria arakũingĩria. Nĩ ũgwati. Mũndũ ũragarũra meciria maku ũtigage gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ mũrume. Na we ũramũrũmĩrĩra wĩ mũrume. Rũmĩrĩra njĩra cia Ngai. Rũmanĩrĩrai na arĩa mũrerana. Rekei tũingĩrie mĩrĩ ĩno itũ Na tũmĩamũre, tũmĩtue hekarũ ya Ngai, tũmĩingĩrie kiugo-inĩ, tũmĩingĩrie ũrutani-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino. Ngai amũkĩre na aririkane igongona. Niĩ no ndiganĩrwo he igongona ũrutĩte ta mũndũ, no igũrũ rĩtiriganagĩrwo. No ndiganĩrwo nĩ ũrutĩte ciringi ciaku 20 kana 10, no igũrũ rĩtingĩriganĩrwo. No ndiganĩrwo nĩ ũrutĩte ndora yaku 1 kana ndora ciaku 2 kana paundi 1 kana 2, no igũrũ rĩtingĩriganĩrwo. Ũguo igongona rĩu nĩ iririkane na Ngai nĩ ekũhotana na nĩ ahotanĩte na no egũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Na arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩyendeire. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ndiganĩrwo, no ndiganĩrwo atĩ wanarũgamia maũndũ maku maingĩ na wĩ wa biacara, ũkaruta ngiri ciaku 100 kĩgongona-inĩ, ũkaruta ngiri ciaku 50 na ũgacikia paybill-inĩ kana namba-inĩ citũ cia thimũ. Wanaruta ciringi ciaku 20, wanaruta ngiri ciaku 100, wanaruta milioni ciaku. Ai, niĩ no ndiganĩrwo, unajua mimi ni binadamu. Lakini ibuku-inĩ rĩa kĩririkano kĩa andũ arĩa manarũgama na wĩra wa Ngai na andũ arĩa manaruta magongona magetĩkĩrĩka, rĩtwa rĩaku rĩho. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ ona arwara akaririkania Jehova kaũndũ kamwe kega aneka. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mwega wa kũgocera Ngai na nĩ ũndũ ũmwe mwega wa kũririkania Ngai. Ngai arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, Ngai arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩyendeire, Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Igũrũ rĩa maũndũ macio ta thikĩrĩria ũigue, Ngai nĩ akũhotanĩire na Ngai nĩ akũririkanĩte. Na kwĩ maũndũ ũkwamũkĩra na megũkuonia ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Kũrĩ na maũndũ ũgũkonfirmĩrwo, na ndĩrakwĩrire kiumia gĩkĩ gĩtiĩthira ũtakonfirmĩirwo maũndũ 2 3. Na tareke ngwĩre ũndũ ndĩrerire mũndũ arandora na aratheka, niĩ Ngai ndarĩ athiĩ na thirĩ wakwa. Ngai ndarĩ athiĩ na thirĩ wakwa. Niĩ njũĩ Ngai ũrĩhaga wĩra, njũĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtatunyanaga. Ngai ndarĩ athiĩ na thirĩ, Ngai wa Isiraeli, Ngai wa ũthingu na ũtheru, Ngai mwĩhokeku, Ngai ũrĩhaga wĩra wake. Niĩ njũĩ Ngai ũrĩhaga wĩra. Mwathani arogocwo. Njũĩ Ngai ũrĩhaga ũtungata. Njũĩ Ngai ũririkanaga andũ arĩa marĩ ake. Niĩ Ngai ndarĩ andarĩria thirĩ wakwa, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara kwambata level igũrũ mũno wĩtĩkio-inĩ. Twĩtĩkie Ngai mũnene. Kĩrĩa Ngai acirĩire gũkũne, Ngai nderara nakĩo, to Ngai ndegũikara na thirĩ waku. Na ũtungata wa Ngai nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ peace. Ira he handũ ndĩrathire, ndĩrorio nĩ andũ amwe a arĩa ndĩrakorire atĩ kaĩ we ũtakoragwo na bodyguard. Ndĩramera nĩ ngoragwo nacio, no ngĩũka ta gũkũ kũrĩ andũ a Ngai ta inyuĩ rĩ, ndicikuaga. Na ingĩũka kũrĩ andũ matiganĩte rĩ, citionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame. Ndingiuga ndirĩ, tondũ ndĩ mũrangĩre nĩ araika. Ũkarigwo atĩ nĩkĩ kĩgiaga andũ. Ngai ndarĩaga kũndĩha na ũgitĩri. Ũcio nĩ ũgitĩri na Ngai nĩ andĩhĩte naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ kũrekereria thayũ ona rĩrĩa hatĩrĩrĩkĩte atĩa. Hĩ, ũcio nĩ ũtungata ndungatĩtwo nĩ igũrũ. Ngai agacoka akaramia ngoro ĩno yakwa na maũndũ manene, ngehererio roho wa marakara, ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũngĩ ũrenda gũtugwo naguo nĩ Ngai. Ngai ndarĩ aga kũrĩha thirĩ wake. Na we ũtarĩhĩtwo thirĩ nĩ Ngai, menya nĩ egũkũrĩha. Akorwo nĩ Ngai wa Isiraeli na ndwĩtukanĩtie, nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twakaga njatha-inĩ, ngaigaga maratathi marĩthiti ma wĩra ũrĩa wothe tũraruta twĩna Reverend Rachel, tukĩmaiga na tukĩmacokanĩrĩria mũno. Hĩ, wathiĩ gwĩka ithabu rĩu rĩ, ũgakoraga nĩ ithabu inene. Tũikarĩte ũguo, niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wahũthĩra kiugo. Ngĩra Reverend Rachel, nĩ wona ũrĩa tũhũthĩrĩte, akĩnjĩra tigana na marĩthiti macio. Tiga kuonia Ngai marĩthiti macio. Ithuĩ nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo. Kĩrĩa waruta, riganĩrwo. Nĩgetha Ngai ekĩre kĩndũ kĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩguo waiga, nĩ sawa. Ngĩtiga kũigaga marĩthiti ma wĩra ũrĩa ndutĩte kanitha, ndimakagio nĩ auditors. Na ndimakagio nĩ internal auditors kana external. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ nĩ tũtaragĩra Ngai, ndarĩ ũmwe wa gũtarĩra Ngai. Ĩĩ, rĩu ta kĩrore marĩthiti, rĩu nĩ wona ũrĩa njigũrĩte mbaũ, ũrĩa ngĩkĩte. Eheria marĩthiti ma wĩra ũrĩa wanaruta wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Eheria complain. Ndahanaga tawe John Kahigi na nĩ mũndũ witũ na Mary Macharia, ndahanaga tawe Milka Gĩtarũ na Samuel Irungu. Nilikuwa kama nyinyi, nilikuwa naweka marisiti yote na nĩguo ndatũraga ndĩmaigĩte kũrĩa njetha-inĩ. Na nĩ ma mwaka ũmwe ngaroraga ngoiga ũyũ mwathani rĩu ici mbeca Ngai wa igũrũ rĩ. No rĩrĩa ndameheririe, Ngai witũ akĩhotana. Bwana asifiwe sana. Ndanaiga marĩthiti nginya mũrĩa ndanarĩha kanitha ka Wangware. Ngĩrwo nĩ Ngai eheria, eheria gĩthirĩ marĩthiti maya. Na ingĩmenya Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ, anjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Gĩthirĩ. Ngamenya nĩ kũũru, ngamenya ndĩ nja, ndũĩ ndĩ mũndũ. Ndĩ mũndũ, ririkanaga atĩrĩ, ndĩ mũndũ nĩ Ngai ũhũthagĩra. Na angĩkorwo nginya na Musa nĩ mararakara rĩ, handũ ha kwarĩria makarũa na ihiga rĩ, Bwana ririkana ndĩ mũndũ. Ĩĩ rĩu Ngai ta kĩrore, ndĩna thirĩ ũigana ũna ka Wangware, ndĩna mĩeri igana ũna itarĩhĩte. Mwaka ũrĩa ũngĩ nĩndarĩhĩte ciothe marĩthiti nĩmo eheria rĩthiti iria gĩthirĩ. Ondoa ile risiti pale. Ngeheria ngatarũranga. We Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ mũthomeire filing na nĩ mũkoragwo registry, failo nĩ mũcigaga wega. Mwanaruta department-inĩ ĩyo ya registry, tondũ nĩ ũthomete filing, document filing, na maũndũ macio mothe ngĩũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire. No filing ya Ngai ta mĩthengie, ta tiga gũtarĩra Ngai thaa ici. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli nĩ kũhoya ahoire, akĩũria Ngai njagĩte, ndiandĩkĩte handũ ndĩraririkana, no njagĩte kaũndũ kamwe ndaneka. Igũrũ rĩ nĩ rĩririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndigũgĩkwĩra ũgĩtungate ũrĩa gĩthirĩ atungataga ĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Niĩ ndanakũmwo nĩ rĩthiti icio. Rĩu ũroiga atĩa? Nginya cia maĩ ndagũrĩire ageni. Ngũiga rĩthiti ciũke nĩgetha menyage. Haiya. Ngonagia Ngai rĩthiti ya maĩ ma naite. Maĩ ndagũrĩte ciringi naite thate thate thate. To gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngĩmagũrĩra maĩ. Ngai witũ nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩthiti icio menye nĩ inungaga rũkũngũ na ciĩna gĩko. Ũguo no ũgĩtwara mbere ya Ngai ũtwaraga kĩndũ kĩna rũkũngũ na kĩndũ kĩna gĩko. Ici rĩthiti. Ĩĩ, ngũkũrutĩra ciothe. Ũguo nĩguo tũrutaga rĩthiti cia icunjĩ citũ cia ikũmi. Ndaigĩte ciothe George Kĩarie. Na nĩ ma ũguo ndĩrakwĩra nĩguo. Niĩ ndiaragia ũndũ wa gũkenia kĩrĩndĩ. Njaragia ũndũ ũrĩa mehia marĩa njĩkĩte. Ngoragia Ngai rĩu mwathani, andũ aya mokire gũkũ marĩ anyotu, niĩ ngĩmahe maĩ, mbeca ciakwa ciringi naite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũmenyaga kwĩ hĩndĩ ũtaraga nginya thumuni. He hĩndĩ ĩkinyaga, na nĩ level tũthiaga, na tũthiaga tũgĩkũraga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũkamwĩra gaka karĩthiti mwathani ndagũrĩire andũ aku mokĩte gũkũ marĩ anyotu. Na nĩ ũĩ, nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Na nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ. Tatara inegene rĩrĩa wananegera mahoya-inĩ. We Ngai nĩ ũĩ nĩ ndĩhi, ĩyo nĩ rĩthiti. We Ngai nĩ ũĩ nĩ ndĩhingaga kũrĩa na kũnyua. Nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ndiceragĩrwo. Nĩ ũĩ magongona marĩa ndutĩte nĩ rĩthiti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũrĩ wekire atĩa? Wamandĩrĩirio thithi 200. Nĩ Spora Guru ũroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũtũtarĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩkinya ũigue haiya ona nĩ ngwenda gũcokia tũrĩthiti tũtũ. To twagĩa gĩko rĩ, na Ngai ndagĩceraga kũndũ gwĩ gĩko, ngũgĩciria ũndũ ũcio no mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke tũcokere kamũraini ga kana. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Ririkana twĩ mahoya-inĩ na tũrũgamĩte na ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩtarĩte. Ngai akũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Atĩ anegeneire mbura agũrĩte mbeũ cia 200. Niĩ ndaigaga ciothe nginya ciakwa wacira. Andũ aya nĩũĩ nĩ mũrĩ ũcogothi, no Ngai githĩ to mũtugĩ. No na githĩ ti wega gũkĩmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Noguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Ngai akũhingĩrie ũrĩa wothe wĩtarĩte na ũrĩa wothe wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia Nĩ ũndũ wa ũhonokio waku na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ, tuoe ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, ũrĩa tũkũhoete twĩ ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na tondũ nĩ kĩgongona gĩaku, tũhingĩrie ũrĩa tũhoete. Hingĩria ũrĩa hoete. Hingĩria ũrĩa ndungata ici ciaku, hingĩria ndungata ici ciaku ũrĩa ihoete. Mwathani, ũmaririkane na ũmeke wega. Ũmatoranĩrie ũũru-inĩ wothe wa caitani na ũmahingĩrie ũrĩa mahoete, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ihoya rĩu ũhoete rĩa thĩinĩ rĩa ruo rĩtũmĩte wambate kĩrĩma thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ, Ngai nĩ arĩiguĩte na Ngai nĩ egũkũhingĩria ũndũ ũcio ũhoete. Tiga gwetagĩrĩra o rĩrĩa twabangire mahoya ma Theophilus, wĩtarage ũkambata kĩrĩma, wĩtarage ũgathiaga keheri-inĩ, wĩtarage ũkehinga kũrĩa na kũnyua na ndũkareke tũmenye. Naguo ũndũ ũcio ũhoete hitho-inĩ, Jehova arokũhingĩria. Maũndũ mothe marĩa ũmũhoete, Jehova arokũhingĩria. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Igongona rĩothe ũrutĩte Jehova nĩ arĩtĩkĩrĩte. Namo maũndũ marĩa ũgwetete na kanua gaku atĩ ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, Ngai witũ arokũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo ngwĩrire nĩ tondũ wa kiumia-inĩ kĩrĩa tũrĩ, thikũ ici tũrĩ thikũ igĩrĩ kana ithatũ, hihi kana inya ithano. Kaba tũgarũre maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ, no tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa igũrũ rĩhana. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhingĩrie ũndũ ũrĩa ũhoete na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie wĩ ngoro-inĩ yaku, Ngai witũ nĩ akũhingĩirie na wamũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku. Nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio wa Jehova. Ona rĩu twĩ haha tũkĩrũhia na tũkĩgaca na tũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Tũkĩambararia ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Tũkĩambararia ũtugi wa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Tũkĩgoca Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ, tuoe ibebero citũ na igũrũ. Ibebero rekei tuoe moko maitũ na igũrũ, tondũ moko maya nĩmo mahandĩte, nĩmo marutĩte icunjĩ cia ikũmi, nĩmo marutĩte magongona maritũ mũno. Wambararie moko maku na igũrũ marũgame ithenya-inĩ rĩa kĩbebero, marũgame ithenya-inĩ rĩa magomano-inĩ ma njĩra, marũgame ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Wambararie moko maku na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe, na Ngai witũ arokũririkana ũtungata-inĩ ũrĩa wothe ũtungatĩte. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aririkane andũ arĩa marĩ ake. Na ihinda rĩrĩ rĩtiĩrekererio kahinda karaihu ariũ na arĩ ithe witũ, rĩtiĩrekererio mathaa mothe, nĩ itu rĩrahĩtũka. Na itu rĩatongoragia Mũisiraeli matongoretio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki, na no makinyaga itũra magakora itũra rĩrĩ nĩ rĩega, nĩ makinyaga itũra rĩrĩ magakora itũra rĩrĩ nĩ rĩũmũ. Waya gũkorwo twĩ itũra-inĩ rĩega rĩa kwamũkĩra maũndũ marĩa tũhoete, Ngai arokũririkana, Ngai arondirikana na ahotanĩre maũndũ-inĩ mothe hamwe na nyũmba yakwa. Ngai aroririkana kĩgongona gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Ngai arotwarana nawe njĩra-inĩ ciaku ciothe. Ngai arogũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ngai arogũtigithũkania na arĩa magũtegaga. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga njĩra-inĩ matege andũ nĩgetha makũrũnde makũnine. Ngai arogũtigithũkania na andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ makururagia wara na ũũgĩ ũtũũro-inĩ waku. Ngai njehereria andũ a gĩthemba gĩkĩ arĩa manakururia wara na ũgĩ mehithĩte magĩciria matironeka nĩ Ngai wa muoyo, nĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai ndigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa manakururia wara mehithĩte magĩciria matironeka na matiramenyeka. Roho wa Ngai nĩ amonaga, Roho wa Ngai nĩ amaguũragia. Ngai arogũtigithũkania nao. Ũndũ ũrĩa ũhoete Ngai, mũthamaki wa thamaki arokũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno cia Ngai irotwarana hamwe nawe. Ngai arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Ndakwĩra ithenya-inĩ rĩa kĩbebero nĩrĩo kĩbebero gĩaku. Moko maku nĩmo twatua kĩbebero, moko maya makwa nĩmo ndatua kĩbebero. Mũthamaki wa thamaki ndamambararia na igũrũ, ndathimĩra wĩra ũyũ wa ũtungata, ndathimĩra ũtungata ũyũ Mwathani, ũhe gwĩtĩkĩrĩka atĩ ona kũngĩũka andũ mena roho wa ũgĩ, mena roho wĩhithĩte, Jehova ũkandũĩrĩra na ũkandigithũkania hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩ ũtwĩrĩte atĩ nĩ wamũkĩrĩte magongona marĩa andũ aya marutĩte nĩ kiugo gĩaku. Makonfamĩre kiugo gĩkĩ atĩ nĩ wamũkĩrĩte magongona mao, makonfamĩre kiugo gĩkĩ atĩ nĩ metĩkĩrĩte kũruta magongona maku, makonfamĩre kiugo gĩkĩ atĩ nĩ ũmakũmĩire ciana ngi. Nĩ wamũkĩrĩte magongona mao na no ũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wendo ũrĩa wĩna ndungata ici makonfamĩre nĩ wendo umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wathĩki ũrĩa wĩna andũ aya makonfamĩre atĩ nĩ wathĩki umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai rĩithia ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ũmamenyithie mahinda marĩa tũrĩ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ mekuma wonje-inĩ wa gũterethaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, kũrĩ andũ mekũrutwo wonje-inĩ wa kwagaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kũrĩ andũ mekũrekererio iheo cia Roho Mũtheru matungate Ngai, Ngai wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ ao mategwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũrĩa mekũgarũrĩrwo nĩ mĩciĩ yao nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai, nĩ tondũ wa gũtungata Ngai, nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai, nĩ tondũ wa wendo wa kĩgongona na kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai arokũririkana na arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa Ngai witũ ahana na andũ arĩa ake aitĩrĩirie maguta. Na we wĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokanagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, nĩ arĩmwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre, amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Nĩ Jesu ũratwĩtĩka, nĩ Jesu ũratũiguĩra tha, nĩ atũthaithanĩrĩire. Mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ hingia kiugo gĩkĩ andũ aya makĩyonagĩra. Hingia kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Mwathani, na ũgĩ-confirm thĩinĩ witũ atĩ kwĩna wĩra ũkũruta. Rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokanagia. Ngai reke andũ aya mamenye, reke andũ aya magĩe na ũira, ona itũũra rĩgĩe na ũira, na ti itherũ Jehova nĩ ahonokanagia. Angĩkorwo nĩ mwarĩ wa ng'ania ũrahonokire, angĩkorwo nĩ my sister ũrahonokire, angĩkorwo nĩ my brother ũrahonokire, angĩkorwo nyũmba itũ nĩ kuonekete gĩtugĩ kĩa ũhonokio, na ũkĩgarũra rũrĩmĩ rwa ng'ania witũ akĩambĩrĩria kũruta ũira na akiuga Jesu nĩ Mwathani, ti itherũ reke andũ aya magĩe na ũira, ona arĩa maciaranĩirwo nao magĩe na ũira atĩ nĩ ũmahonoketie na nĩ ũmathurĩte na nĩ ũmamũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matironaga ta ũngĩrũgama, mũthuri ũcio waku ndaronaga ta ũngĩrũgama, mũtumia ũcio waku ndaronaga ta ũngĩrũgama, acio mũciaranĩirwo matironaga ta mũngĩrũgama, no nĩ mũgũtorania na ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Ngai witũ nĩ egũtũma ũcangarare na ũtuĩke wa gũtĩĩwo thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta marĩa Jehova Ngai anjitĩrĩirie nĩ arĩnyamũkagĩria ndakaya. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Ndagũkaĩra Mwathani nyamũkagĩria, ndakũhoya Ngai heaga, ndakũria kĩũria njokagĩria, ndakwarĩria Mwathani thikagĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩgetha hote kũnyita mũthĩgi wega wa kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, ndingĩtongoria Mwathani ũtandongoretie, nĩ tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtariĩ ta njũi ndĩani. Mwathani hotithia maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokanagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, nĩ arĩmwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre. Atĩ Ngai nĩ arĩtwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo twathaitha Ngai tũrĩ wathĩki-inĩ, tũrĩ wendo-inĩ ũrĩa wa ma, tũrĩ roho-inĩ wa Ngai mũtheru, Ngai nĩ arĩtwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre. Igũrũ rĩu rĩaku rĩamũre Mwathani twamũkĩrie wĩkuo, ũtũhotanĩre, ũtũrũĩrĩre, ũtũririkane na wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Matũũra marĩa tũkumagara kũhunjia kiugo gĩaku, Ngai ĩtĩkĩra kũrũa mbara cia matũũra mothe, ĩtĩkĩra kũrũa mbara cia matũũra marĩa matũrigicĩirie, ĩtĩkĩra kũrũa mbara cia mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũroimagaria ngumo yake. Ĩtĩkĩra kũharũrũkia hinya na ũnene waku ũrĩ igũrũ rĩu rĩaku rĩamũre. Twamũrĩra matũũra marĩa ũkwenda tũthiĩ, twamũrĩra matũũra marĩa ũkwenda tũhungure, twamũrĩra mabũrũri marĩa ũkwenda tũhungure, tũhunjie kiugo gĩaku tũtekũgarũrwo meciria nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ thĩinĩ wa matũũra macio na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio, arĩa atongu na arĩa athĩni, arĩa mendaga kũhana ta maragũra anointing itũ ndĩkũgũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ egũthura itugĩ wĩra-inĩ o wothe, na Ngai ndũkareke hagĩe mũrekio wa Caitani wĩhithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ wĩna indo ciake cia gũka ĩtuĩte mũraika wa ũtheri. Tũhe roho wa gũkũrana nĩ tondũ nĩ waku. Wĩ igũrũ rĩu rĩaku rĩamũre, ndongoria na ũnyite guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ aroeka maũndũ manene, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Atĩ rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokanagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, nĩ arĩmwamũkagĩria rĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre, amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ũrĩtwĩtĩkaga na ũhoti waku ũrĩa wĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ũhoti wa Jehova Ngai nĩ irigithathi rĩake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhoti waku wonyinyi waku nĩ irigithathi rĩaku. Ũguo noguo ũhoti wa Jehova Ngai nĩ irigithathi rĩake rĩrĩa rĩikarĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai witũ ũrotũririkana atĩ ũrĩtwĩtĩkaga na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Ngai witũ nĩ thengiũ tondũ twagwĩta tũkũgerera harĩ Jesu Kristo, nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha na nĩ ũgũtũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokanagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, nĩ arĩmwamũkagĩria rĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre, amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo, ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩo. Ngai nĩ egũtwĩtĩka, Jesu mũrũ wa Ngai nĩ egũtwĩtĩka, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, kwa Jehova Ngai, kwa Ngai Ithe, ũcio ũikarĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, nĩ ekũnjĩtĩka, nĩ egũgwĩtĩka, nĩ egũkũhotanĩra, nĩ ekũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka mũgwanja. Ndwagĩrĩirwo kũraha, na nĩkĩo ngwĩrire ũcokie marĩthiti no matarũrange. Mwathani arogocwo, ũmaige kando. Bwana asifiwe sana. Andũ amwe marahaga ngari cia ita, angĩ mbarathi, no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Andũ nĩ marahĩte ũtonga wao, nĩ marahĩte hinya wao, no ithuĩ tũkũraha Jehova Ngai wa ũhonokio witũ. Tũkũraha Jehova Ngai mwĩhokeku, Ngai hinya witũ, Ngai ũtonga witũ. Tũkũraha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Thayũ na gĩkeno cirogĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana kũrĩ andũ mũciaranĩirwo nao mararaha maĩka mao ma mũgũnda, mararaha manyũmba mao ma gũkomborithia, mararaha manyũmba mao mena swimming pool. No weraha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Raha rĩtwa rĩa Jehova rĩa Ngai ũyũ ũrĩ hinya, Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, Ngai ũyũ mũhotani, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Andũ amwe marahaga ngari cia ita, angĩ mbarathi, no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Ngai tũteithie kũhotaga kũraha rĩtwa rĩaku. Ĩkĩra rwĩmbo kanua-inĩ gaitũ rwa gũtũũra tũrahaga rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ngai ũrondeithia na ũteithie ndungata ciaku, ũrondeithia na ũteithie atumia aya, athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũhote gũtũũra tũrahaga rĩtwa rĩaku. Tondũ andũ aingĩ aitũ marahaga ũtonga wao, marahaga marĩtwa mao manene, marahaga ngumo ciao, marahaga ũtonga wao, marahaga mĩgũnda yao. No ithuĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ ũrĩa ũratua cira na kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ ũrĩtwamũkagĩria arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre, ũcio nĩwe tũrĩrahaga. Ngai ũyũ tũrĩtaga arĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre, agatũigua na agatũcokeria mathaithana maitũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũhoya, nĩwe Ngai ũrĩa tũgwĩtĩkia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Andũ amwe marahaga ngari cia ita, angĩ mbarathi, no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tũteithie kũhotaga kũraha rĩtwa rĩaku, tũteithagie kũhota kũraha ũhonokio waku. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩ itheru. Nĩ njũĩ thĩ ĩno andũ nĩ mararaha mbarathi ciao, makari mao manene, mĩgithi yao, ndege ciao, maũndũ mao manene. No ithuĩ tũhotithie twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũhotithie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrahaga rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ wakwa, eheria roho wa rũmena thĩinĩ wakwa, eheria roho wa ũhinga thĩinĩ wakwa, nĩgetha hote kũraha rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova. Ũigue na mũgambo mũnene, kiumia gĩkĩ nĩ gĩa gũtũma ũtũũre ũrahaga rĩtwa rĩa Jehova. Kiumia ihinda rĩ nĩ rĩa gũtũma ũtũũre ũgocete Ngai wa igũrũ, ũtũũre wambararĩtie Ngai ũyũ, na ũtũũre ũtwaranĩte na Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo mũno. Aya mararaha mbarathi ciao, aya mararaha hinya wao, aya mararaha ũtonga wao, nĩ gũkurumana makurumanĩte, nĩ kũgwa magwĩte magathira biũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, o nĩ gũkurumana makurumanĩte makagwa, no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩria kũraha Ngai wa igũrũ, wambĩrĩrie gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ acio mararaha ũtonga wao, acio mararaha marĩtwa mao manene, acio mararaha marĩtwa ngumo ciao, ithuĩ o nĩ kũgwa magwĩte, nĩ gũkurumana makurumanĩte magathira, no ithuĩ nĩ kũrũgama tũrũgamĩte tũkehanda, tũkambararia moko maitũ na igũrũ kũrĩ Mwathani, akamũkĩra mahaki maitũ ma njino, akamũkĩra magongona mothe twanaruta, akaririkana mahaki mothe marĩa twanarũgamia mbere yake, twambararĩtie mbere ya Jehova, tũrũgamĩte mbere ya Jehova na tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hinya na ũtorania ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũroiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. O hau ũrĩ, amũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai ũyũ akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai ũyũ akũgarũrĩre meciria, Ngai ũyũ akũgarũrĩre ũtũũro, na wamũkĩre kĩrĩa Ngai witũ acirĩire nĩ egũkũhe, na kĩrĩa wĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩaku. Ngai ũrokagarũrĩra rũrĩmĩ rwaku, wambĩrĩrie kwaria na kũraha mawĩko motorania wa Ngai ũcio, ma Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno kũrĩa igũrũ, tondũ kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ, Ngai ũhotanaga. Iyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, iyũrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa rĩ, wamũkĩre hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩtĩkie wĩ mũtwaranĩrie na wĩ mũhotanĩre, wĩtĩkie wĩ mũririkane nĩ Ngai, wĩtĩkie Ngai e hamwe nawe ũtũũro-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O nĩ gũkurumana makurumanĩte makagwa, no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ tũkĩrĩte tũkehanda o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Tũkĩrĩte tũkehanda o ũthiũ-inĩ wa andũ arĩa matũthũire. Tũkĩrĩte tũkehanda o ũthiũ-inĩ wa andũ arĩa matũthugundagĩra ũũru. O ũthiũ-inĩ wa andũ arĩa mahũthagĩra ũhinga kwenda gũtũng'aũrania na kwenda gũtũnina. O ũthiũ-inĩ wa andũ arĩa mahũthagĩra ũũgĩ mũceke na wara mũceke kwenda kũhukia na kweheria kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ atũmĩte tũtaũkwo na tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ gũkĩra tũkĩrĩte ithuĩ na tũkehanda. Nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũhanda rĩngĩ. Nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũririkana rĩngĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ũrotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtwarania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrogĩa igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgwĩte, o nĩ kũgwa magwĩte magakurumana, no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda. Twĩhandĩte maitho-inĩ ma andũ arĩa matatwendagĩra maũndũ mega. Twĩhandĩte maitho-inĩ ma andũ arĩa matũthugundagĩra ũũru. Twĩhandĩte maitho-inĩ ma andũ arĩa makoragwo na mbara na ithuĩ. Hau nĩho tũrũgamĩire mũno. O hau mareciria nĩ megũtũng'aũrania. O hau mareciria nĩ megũcora raini ciao wega marutĩtie kũraihu. Hinya wa Ngai witũ ũgũtũma twĩhande, ũtorania wa Ngai witũ ũgũtũma twĩhande, tũkĩre twĩhande wega, o ithuĩ na tũrũgame wega na magũrũ maitũ. Ndaimono na ũũgĩ wacio ũkĩyonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũũgĩ wa ndaimono wagithio hinya, mĩcoro ya ndaimono yagithio hinya, twĩhande gatagatĩ-inĩ ka andũ aya na tũgũkĩra harĩa mareciria nĩ tũkũgwĩra. O nĩ gũkurumana megũkurumana, no hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana moko-inĩ maitũ. Mbara ciothe iria tũthugundĩirwo cia ũũgĩ, Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũthara, nĩ thengiũ nĩ gũthara mũthuri ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũthara mũtumia ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũthara mwana ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũgwa mekũgwa makurumane, na ithuĩ twĩhande tũrũgame wega, na ithuĩ twĩhande tũkĩre, twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Twambararie ũnene wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi ũrogĩa igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe nawe. Ngai ũyũ ũhingagia ciĩranĩro, ciĩranĩro ici aragweta thĩinĩ wa ibuku rĩake, arotũhingĩria na ahingie kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩake. Na tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũyũ ũrohingia ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mararaha ngari ciao nĩ marahe, arĩa mararaha marĩtwa mao nĩ marahe, arĩa mararaha ũũgĩ wao nĩ marahe, arĩa mararaha ũnene wao nĩ marahe. No ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie, tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ, ũcio ũikaraga kũrĩa matu-inĩ, nĩwe tũkũraha rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ atũhande wega, Ngai nĩ atũrũgamie wega, Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai akũririkane. Tiga kuohwo meciria maku nĩ mũndũ, tiga gũthigithwo nĩ mũndũ, rũgama wega na magũrũ maku, na ũtue matua ma gũtungata Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga mahinda-inĩ mothe. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga kenda tũrĩkie. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, Ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi twendi na twĩ mahoya-inĩ Thaburi mĩrongo ĩrĩ na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka mbere na nginya rĩu twĩ kamũra-inĩ ga kenda tũkĩrĩkĩrĩria. Na ti atĩ tũtithomete ibuku rĩrĩ rĩngĩ, no nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũ confirm igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ Jehova, honokagia mũthamaki na ũtwamũkagĩrie mũthenya ũrĩa twakaya. Ririkanaga mũthamaki, honokagia mũthamaki, tondũ mũthamaki ena thayũ. Ona twakaya watũigua, irathimo citũ nĩ tũgũciamũkĩra na thayũ na gĩkeno. Ũtwamũkagĩrie mũthenya ũrĩa twakaya. Tondũ ũmũthĩ nĩ tũkaĩte Mwathani, ririkana mũthamaki. Na tondũ ũmũthĩ nĩ twakaya Mwathani, ririkana maũndũ marĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Ririkana ũgĩtũhingĩrie ũrĩa wothe twĩtarĩte na ngoro citũ na ũrĩa wothe twĩrirĩirie. Ririkana ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina. Nĩ twetereire kuona ũtorania waku, nĩ twetereire kuona hinya waku, nĩ twetereire kuona ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũtwamũkagĩrie mũthenya ũrĩa twakaya. Rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ, twagũkaĩra Ngai twamũkagĩrie. Rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, tũririkanage, tũhotanagĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũririkanage maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũririkanage no twamũkagĩrie twakaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo mũhihinyi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na anyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa we rĩũmba, mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩũndurĩte Kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki.